Barothi wa Amerika acerete kaunti-inĩ ya Baringo kũrĩa thirikari yake ĩrĩ na mĩtaratara ya ũthii wa na mbere na agateterithia bata wa thirikari nene gũtigĩrĩra mĩbango yothe ya ũthii wa na mbere nĩ yarĩka na gũtuĩka ya gũteithia mũingĩ. Kũringana na barothi ũyũ, njama cia ungumania nĩ mũhĩnga mũnene harĩ gũkinyanĩria ũthii wa na mbere, kuona mabilioni ma mbeca mathiĩte mĩhuko-inĩ ya andũ kĩũmbe, na ũguo ndemu iria ciagĩrĩire gwakwo itirĩ ciambĩrĩrio. Ũici wa mbeca cia mũingĩ nĩguo mũhĩnga ũrĩa mũnene. Nĩ tũreganĩte biũ na ungumania, kuona nĩ tũrabatara ndemu na mbeca icio irathiĩ mĩhuko-inĩ ya andũ. Akĩnyita mĩario ĩyo mbaru, gavana wa Baringo nĩ atarĩria atĩ rungu rwa ũnyitanĩri wa kaunti yake na thirikari ya Amerika nĩ marugũrĩtie njĩra ya kũiga maĩ ma mbura nĩguo gũteithia aikari a Baringo hĩndĩ ya riũa. Nĩ tũrugũrĩtie njĩra cia kũiga maĩ maya ma mbura. Thirikari ya Amerika nĩ tũteithĩtie mũno, kuona ũnyitanĩri-inĩ na ithuĩ nĩ tũthondekeire thikimu 3 cia ũrĩmi kaunti-inĩ ya Baringo. Gavana Kiptis augĩte arĩ na mwĩhoko atĩ ũnyitanĩri ũcio nĩ ũkũgacĩrithia mĩikarĩre ya aikari a Baringo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kamau wa Ngũgĩ.